Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ, na ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte gũkũmenyithia mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Tũkĩanjĩrĩria, President Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mũkana wa gũkanja marũa na kuoera ikinya rĩa kĩwatho kambuni cia maguta iria iraima a Kenya maguta na ithenya-inĩ rĩu ikendia maguta mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie na gũtiga a Kenya makĩgirĩka. President oho nĩ ateteire thirikari yake akiuga nĩ igeretie gũteithia mũkenya na njĩra ya kũmwaũra mũrigo wa thogora wa maguta, akiuga thirikari ĩrarĩhĩra a Kenya ciringi 29 harĩ o lita ya maguta, na ti thirikari nyingĩ ireka ũguo thĩinĩ wa thĩ. Aaron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya mambũra ma mũthenya wa aruti a wĩra thĩinĩ wa thĩ, President Uhuru Kenyatta, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta mbeca cia kũnyihĩria akenya thogora wa maguta na gũcinengera kambuni cia kwendia maguta, nĩ arutĩire kambuni icio mũkana akiuga nĩ cikuoerwo ikinya rĩa watho nĩ ũndũ wa kũima akenya maguta na gũthiĩ kũmendia nja ya bũrũri. Wengine wenu mutatumia hii subsidy na badala ya kupatia Wakenya mafuta munaenda kuuza hiyo mafuta kwa bei ya juu kwa nchi ingine. Tunawaona na tunawaangalia na tutawachukulia hatua, na hamwezi kutuambia na mtuambie hatuna mafuta kwa stesheni zetu, na tunajua hiyo mafuta mnauza kwa nchi zingine nje, mukitumia ati ndio mutengeneze faida huko badala ya kurudisha benefit kwa wananchi wa Kenya. Yetu siyo ya kusaidia nchi zingine, yetu ni ya kusaidia wananchi wetu, na hiyo ni ukweli wa mambo na mutaiyaona tu. President akiuga atĩ thogora ũrĩa maguta marendio naguo bũrũri-inĩ wa ciringi 144 maguta ma betũrũ na ndithũrũ 125 na 113 maguta ma tawa nĩguo wa thĩ mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro, akiuga mũrigo ũyũ ũhũthĩirio a Kenya nĩ thirikari ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kũrĩha ciringi 29 harĩ rita ya betũrũ na ciringi 40 harĩ rita ya ndithũrũ. If we had not protected our consumers against this global increase in fuel prices, our petrol prices would have been approximately Kenya shillings today, 173 shillings per litre for petrol. If it was not for the subsidy, the price of diesel would today be 165.7 shillings per litre. What this means is that without intervention, everything transported by diesel engines would have gone up by 25%. President akiuga kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro kumanĩte na maũndũ marĩ nja ya Kenya na nja ya ũhoti wa thirikari. There is no question, fellow Kenyans, that the cost of living throughout the globe has shot through the roof as a result, first of COVID-19, and consequently as a result of the conflict that is ongoing in the Ukraine and Russia. But we here in Kenya have taken measures that we consider sustainable. I know people would want more, but we can only do that which is sustainable, that which we can afford, to cushion the vulnerable, including workers and our farmers, especially on the cost of inputs. Tumpongeze anapoondoka Mheshimiwa Rais kwa makofi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mkuu Tũrĩ o kũu harĩ ũkũngũĩri wa mambura macio, President Uhuru Kenyatta nĩ orotete mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa augĩte nĩ atiganĩirie wĩra wake na handũ hau akoretwo agĩcogera akenya rĩrĩa kũrĩ na mathĩna. President Uhuru augĩte ngwatanĩro yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ĩmũteithĩtie kũgĩa na ihonia maita maingĩ rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrathingithio nĩ maũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kũrigĩrĩria. Gathoni wa Njehia nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra aruti a wĩra, President Uhuru Kenyatta ndericĩte kwaria cia ũteti, na kũringana nake gũkoretwo na ateti marahenia Kenya makĩmonithia thirikari yake ndĩrĩ na wĩra ĩkoretwo ĩkĩmarutĩra o rĩrĩ o marĩ thĩinĩ wa thirikari o ĩyo. President Uhuru atarĩirie atĩ mũnini wake William Ruto nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcogera Kenya kumana na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri nĩguo magĩe na ngumo ya ũteti, ũndũ ũrĩa president augĩte ndũrĩ na kĩguni. Na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya, eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. President oretie Kenya makorwo na ũgĩ magĩtua matua ma atongoria arĩa marenda matwarithie na mbere bũrũri ũyũ, tondũ aingĩ kũringana nake makoretwo makĩheana ciĩranĩro cia maheni citangĩhatũra Akenya harĩa mahatĩte, na hau nĩho augĩte ũrata wake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga wamatĩire. Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya nchi, ni shida ya ulimwengu. Tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu. Agĩcokeria mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya aruti a wĩra Francis Atuli ũrĩa wonanĩtie kwaga kũiganĩra gwake na rũhonge rwa gũthũrima mĩcara ya aruti a wĩra a mũingĩ, President augĩte kĩhonia kĩarĩ mendekithia-inĩ ma BBI, no rĩu ũcio ndũrĩ moko-inĩ make. That this area of SRC must be revisited. It was put in place only to advise, not to assume the social partners' responsibility of free and independently collective bargaining. Tukasema tupatieni nafasi hapa tubadilishe hii katiba, kuna vipengele ingine ambayo inasumbua Wakenya. Nyinyi wenyewe mumeangalia, sisi tumetoa jasho tukitafuta, wengine wamesema hawataki. Nyinyi mtajibu hiyo kwa uchaguzi ambaye inakuja. Atuli augete President Uhuru no egũthiĩ na mbere na kũnyita itemi ũteti-inĩ wa bũrũri ona thutha wake kũhurũka wĩra, na koguo arĩ na wĩyathi wa kwanĩrĩra nũ akanyita mbaru gĩthurano-inĩ twerekeire. As you exit, support your Azimio aspiring candidates without fear of favor. Mimi najua fikira zangu ziko wapi na vile nimejaribu, lakini kwa sababu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee. Uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya. Uwezo ukaenda ukachukuliwa hapo na koti, na mimi nikasema sina vita na mtu. Mtaamua hiyo kwa mtaamua vipi jameni? Mnataka tubadilishe hii tutengeneze ama mnatakaje? Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ igana kwanjĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 1. Anĩrĩire ũũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mũthĩ wa aruti wĩra, kũrĩa ningĩ athanĩte aruti wĩra magĩe na mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa bodi ya mbeca cia ũkũrũ-inĩ nĩcio NSSF. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Mambura ma thigũkũ ya mũthenya wa aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Nyayo makuĩte ihumo inene kũrĩ aruti a wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kũrĩ o. Uhuru augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 thirikari ndĩrĩgĩte gũikia ritho nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti a wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa matakuire ngoro na thengia ũritũ wa mũtũrĩre, na ĩno no njĩra ya gũcokia guoko. I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points with effect from the 1st of May 2022, yani leo. Ihoya-inĩ rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra rĩa kwenda magĩe na marũgamĩrĩri bodi-inĩ ya NSSF na NHIF. Now we require an ardent, articulate, effective representation that can keep an open eye to our contributions at NHIF. Uhuru athĩte minista wa aruti a wĩra Simon Chelugui akinyanĩrie ihoya rĩrĩ, nake mwandĩki mũnene wa Kotu Francis Atwoli atigĩirwo gĩbarũa gĩa gũthaitha mbunge ĩke ũgarũrũku watho-inĩ wa kũmaingĩria bodi-inĩ ya NHIF. Kwa hivyo waziri, mimi nakuamrisha leo ya kwamba hii sikukuu ndefu ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia ikifika Wednesday, mi nataka kuona gazette notice ikiweka huyo mtu kwa kazi. President augĩte thirikari nĩ ĩgeretie ũrĩa ĩngĩhota kũnyitĩrĩra ikundi itiganĩte iria nĩ hamwe na kĩa ũtungata wa andũ ethĩ NYS kĩrĩa rĩu kĩũmbĩte ikundi 1025 kuma umithio-inĩ wa o rĩrĩa maheirwo wĩra mũrimũ waingĩra bũrũri-inĩ. Hakuna mwalimu, hakuna mfanyikazi wa serikali, hakuna askari ambaye alifutwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Watu wetu wote waliendelea na kazi zao bila kukatwa mishahara vile ilikuwa inaendelea katika nchi zingine. Wewe ulikatwa mshahara? Government is an employer. We are supposed to sit down and negotiate. There is nowhere in the world where CBA can be in place for 4 years when the economy or economic performance is dynamic. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra ciũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ mamirioni ma Akenya arĩa marũgamirio mawĩra nĩ macoka mawĩra-inĩ. Ũma wa ũhoro nĩ atĩ bũrũri ndũngĩcangarara ũtarĩ na ithukĩra rĩa aruti a wĩra thutha wa bũrũri gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa igomera iritũ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Thirikari nĩ ĩranĩire kwagĩrithia mĩikarĩre ya aruti a wĩra othe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ona kũhũra njeki ũtonga wa bũrũri. Ribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Uhuru Kenyatta akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya igongona rĩa 75 rĩa thigũkũ ya aruti wĩra nĩ atũgĩrĩtie aruti wĩra a honge itiganĩte arĩa makoretwo makĩrutanĩria nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri ona thengia ya moritũ marĩa makoretwo makĩyumĩria kwa mũhiano mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na President, a Kenya nĩ amwe a andũ arĩa makoragwo matambũrĩtwo na njĩra nene kumana na kĩo wĩra-inĩ, na nĩkĩo aroria aruti wĩra mathiĩ na mbere na wĩrutanĩria ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ngumo ĩno nĩ yathiĩ na mbere na gũtamba. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya aruti wĩra matabanĩirio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya President augĩte nĩ harĩ bata wa ahũri biacara nini kũnyitana nĩguo gũthondeka ikundi iria ingĩmateithĩrĩria gũkũria biacara ciao, kũrĩa aheanĩte mũhiano wa aruti wĩra wa Jua Kali a kuma mĩena ya Ngong'u, Kariobangi na Kamũkũnji arĩa mokire hamwe na kwambĩrĩria kambuni ĩrĩa ĩtagwo Kakamaka ĩrĩa ĩmateithĩrĩirie kũheo kandarathi itiganĩte ta cia gwĩkĩra mĩrango ya mĩako mĩerũ. And in 2 years they have moved from an ad hoc Jua Kali entity to a formal business entity which has the requisite credit worthiness to take large loans from banks. Today, this Jua Kali group is worth over 250 million Kenya shillings because their focus was right and their understanding of where Kenya is going. Kũringana na President, mũbango wa thirikari wa kazi mtaani ũrĩa wambĩrĩirio na itemi rĩa gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra nĩ wahotire kũguna andũ matanyihĩire 500,000 na harĩ namba ĩyo andũ ethĩ nĩ mambĩrĩirie ikundi 1266 iria ikoretwo ikĩmateithĩrĩria kũheo ngombo cia kwambĩrĩria biacara itiganĩte. They have established since then 2,113 new businesses that did not exist before COVID in agribusiness, in retail and services such as salons and barber shops across the country. Wakenya ambao walikubali na wakasema hawatashindwa na shida, watajichukulia hatua. President oete mweke ũyũ gũtũgĩria akenya arĩa marutaga mawĩra nja wa bũrũri, akiuga rĩrĩa aiyũkirie ũtongoria mwaka wa 2013 akenya aya matũmaga gũkũ bũrũri-inĩ mũigana wa ciringi birioni 117 o mwaka, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu mũigana ũyũ wongererekete nginyagia ciringi birioni 375, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. As we recognize our Kenyan workers working here locally, I also recognize and honor our Kenyan workers in the diaspora. Today, ladies and gentlemen, they are one of our biggest resources as a country. Uhuru oho nĩ atarĩte akenya mathiĩ na mbere kwĩrutanĩria mawĩra-inĩ mao nĩguo gũtigĩra ngumo ya wĩrutanĩri wa Kenya mawĩra-inĩ no ĩrathiĩ na mbere gũtamba, akĩongerera atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ akenya nĩo manyitĩrĩire gĩturwa gĩa gatatũ harĩ aruti wĩra arĩa makoragwo na kĩo kĩnene bũrũri-inĩ wa Amerika. The World Bank itself has indicated that Kenya will have the most productive workforce on the African continent by the year 2036 if we continue on our trajectory. Ĩno nĩyo thigũkũ ya mũthia President Uhuru Kenyatta gũkorwo agĩtongoria mbere ya aumĩte wabici mweri wa kanana mwaka ũyũ. Textile unajua ni kiwanda kikubwa. Thutha wa mateta ma ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ma aruti a wĩra makĩenda nyongerera cia mĩcara, rĩu kĩrĩro kĩao nĩ kĩiguĩtwo nĩ thirikari, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ o mũndũ gũcokereria wĩra na hinya mwerũ nĩguo gũthiĩ na mbere gwaka ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Mambura macio ma mwaka ũyũ ma mũthĩ wa aruti wĩra makũngũĩirwo kĩharo mĩaka ĩrĩ thutha wa ũkũngũĩri ũyũ kũhĩngĩcwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, mambura maya matabanĩtio na ũgemu wa mwanya, bandi ya rũhonge rwa borithi hamwe na kwaya igĩcanjamũra mũingĩ na aruti wĩra makĩrehe ũruru wa mwanya mambura-inĩ maya. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũkũngũĩri wa 57 wa mũthĩ wa aruti wĩra wambĩrĩirie wabici-inĩ nene cia ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU itũũra-inĩ rĩa Gĩkomba. Bandi ĩno ya rũhonge rwa borithi yatongoria mũthabara yumĩtwo thutha nĩ amemba a ikundi itiganĩte cia aruti wĩra magĩtuĩkania thoko-inĩ ya Gĩkomba, kĩharo kĩa mbathi kĩa Masako, thoko ya Mũthurwa, yaingĩra barabara-inĩ ya Haile Selassie, yakerũrĩra barabara-inĩ nene ya Uhuru Highway o nginya barabara ya Lang'ata, mũthiũrũrũko wa Madaraka, kũrĩkĩrĩria barabara-inĩ ya Aerodrome na mũthia yatonya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Wa kũgucĩrĩria maitho makĩria nĩ mũtongoria wa bandi ĩno Managĩ na taranda cia mwanya, maabitha aya magĩthoitha na mĩkĩra-inĩ ya barabara, onjoria mamba gũtara ciao kwa ihinda ona mũingĩ ũtekwenda kũhetũkwo nĩ mwago ũyũ. Nĩma rwĩmbo rũtithũirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, ona gũtuĩka ti namba nene ya Kenya mekwĩyumĩrĩtie, kũrĩ arĩa megũkũrũkĩte na mĩri moka nginya na bamĩrĩ ciao kũnyita itemi mũthĩ-inĩ ũyũ wa mwanya na ũrĩa ũkũngũagĩrwo nĩ mabũrũri makĩria ma 100 thĩinĩ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo wa mũthĩ wa aruti wĩra, kambuni itiganĩte, iganda, thothaitĩ na ikundi cia mawĩra makorwo na mweke wa gũcamithia indo ciao cia wĩra, ibandĩko ona nguo iria mehumbĩte nginya ona mĩhiano ya indo iria mathondekaga. Kambuni cia ũgitĩri itegũtigĩrĩrwo na thutha, arangĩri a magũrũ merĩ na arangĩri a magũrũ mana. Kĩharo kĩa Nyayo gĩkũrirũkĩte na rangi wa gakarakũ, ũira wa kuonania ũrũmwe wa ngwatanĩro cia aruti wĩra bũrũri-inĩ. President Kenyatta, Minister wa ũruti wĩra Simon Chelugui, mwandĩki mũnene wa KOTU Francis Atuori nĩ amwe a atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya. Nacio kwaya ici itinarĩa marĩgu gũcanjamũra mũingĩ na nyĩmbo ikuĩte ndũmĩrĩri cia mendekithia mao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Arĩ itĩna rĩa mũthia rĩa President Uhuru Kenyatta, aruti a wĩra bũrũri-inĩ maugĩte ona kũrĩ na mendekithia ma kũgacĩrithia rũhonge rũrũ, kũrĩ na mawega marerahĩra mĩaka-inĩ 10 ya ũtongoria wa President Kenyatta. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Ũguo nĩguo ũkũngũĩri wa mambura ma mũthenya wa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ makũngũĩrwo kana mekũhanaga kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Tũkorwo tũikire gũkinya hau tũkinyĩte thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria, tũcokererie na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio. This week's Hot Games on Shabiki.